Santri kuragwo nyariri ni cia irima cia Bandea na norio ria mumwe gitaruini gia gatagati wa bururi ona thengia gukorwo riri kigucirio kiogendi iria ria Orbo Santri kuretwo hatikaini ya kuhoa undu uria utumite thirikari ya Nyandarua gutabania mihango ya kurihonokia ya riri mwaka urathirire ni rirakuhiririe kuma na undu ucio niturekeriria ihenya nigetha tugerie gwetha arata na partners ria tukunyitanira uhoro wa gwika conservation thiini wa itura riri tuhande miti njuiria itakinyaga guku icio icikinye na tuhote guthondeka environment guku iria riri riacokererio ni rigukorwo ari uteithio munene kuri ithui aikari a itura riri tondu governor ni atu promise ati ni gugwakwo mikawa ya tari yani ni gugukorwo na maundu maingi muno maria Thina uyu wa kuhokwa iria riri kumanaga na ucenjia wa riera na kuhahamwo kwa ndere ciaruo ona gutuika thirikari ya kaunti iri mibango-ini ya kuriirigira. Ni tukiri na andu angi aingi tunyitaniire nigetha tutigire iria riri ni riacoka uria riari ni riakoragwo ri na maai maingi thaa ici ri na maai 25% na ni tunyitaniire nigetha turicokie haria riari. Kurite ngionaga rina mai maingi iria rina riri muingi no riri ucio ni uthiete ukiagaga ni undu wa ringi ucenjia wa riera riu tukona no tuhote kuhonokia iria riri through that marathon na kugeria gwita andu nigetha tunyitanire ithuothe tuke tuhande miti nigetha tucokie riri wa iria riri tumikia tumaketi iria riri nambe mwe nigetha kaunti itu ikorwo ina mbeca nyingi makeria undu wa keri nigetha andu mamenyetire hena kundu kwega kwa Nyandarua ungiuka na ucere na wigue wiganiire ni matiganite a Nyandarua riu ni meyumiritie kunyitania na thirikari ya Nyandarua gutabania kambeini ya kuhinyiriria muingi bata wa kurigitira Jose Gatutura na Samido maumagaritie gikundi kia aini nginyagia iria-ini riri makiranira gwikirira mihango ya hamwe ya kuhonokia iria riria rithiete na mbere na gucokereria gikiro kia mai kumanagia na mbura nene iria ikoretwo ikiura ica ikuhi koguo mwena witu ithuĩ turĩ aini ni ngatho turacokia muno gĩtũmi nĩ tuonete handũ ha gũũkaga gũcera na tũgeta ona arata aitũ nĩgetha makamenyaga atĩ Nyandarua to waru Nyandarua to mawaru ũguo maugaga no irio nĩ nyingĩ twĩna minji twĩna waru twĩna irio ciothe cia mĩthemba nĩ ndirikana tũgĩtaga thamaki kĩrĩa-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo na breeding nyingĩ mũno ya mud fish handũ haha ũguo na ũtegi ũcio wa thamaki no citegwo na ciendio ũguo that is another source of income kũrĩ aikari na kũrĩ kaunti Giriforta Inoro TV kuma iria-inĩ rĩa Orborosat gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.